Mtumishi. Mtumishi wendo wa Ngai ndure mihaka. Hallelujah. Wendo wa Ngai. Amina. Ngai toine ndora toko bie toko hujia. Kuire gorotene Nigatete ketie Nikona wega wa Ngai Fururi wareme moyo Nigakuire gorotene Nigatete ketie Nikona wega wa Ngai Fururi wareme moyo Oh, goro yakwa kena ne kumenya ate hariwe na mwihoko hariwe na mwihoko hariwe na mwihoko hariwe na mwihoko Akirego Mwarata wa gomana huo Yukwe goroteanirie Wendo hakuna mwathani Menyerera goro yaku Mwarata wa gomana huo Yukwe goroteanirie Wendo hakuna mwathani Menyerera goro yaku Goro yakwera kena ne kumenya ate hariwe na mwihoko Ngai hariwe na mwihoko Kumenya ate hariwe na mwihoko Ngai hariwe na mwihoko Asante. De mwane ageuka daruta irato dorete na kuriari nengeretaga sao kiugagereria demoeberia na demogethia wega Yesu juka pamoe de mwane ageuka daruta
iratu ndorete na kuria ri nengeretaga sau kiugagereria ndimuimbirie na ndimugeithia wega ndimwire Jesu witu mae burada rora kwi baba witu ngeikare nake ndimwire Jesu witu mae burada rora kwi baba witu ngeikare nake ai hapo matikono koguo ngakorwo ndina wĩathi wothe gũgũtaũtia Jesu na kwaria nake gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake aramagĩragia Ũrerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. True to our game, it's time to ignite your passion. Astonishing. Thrilling. That's great effort. It's a fabulous goal. What an incredible goal. Electrifying. De Bruyne has got a goal. Invigorating. How good is he? Stay in the game. Catch all the upcoming entertainment of this season on SuperSport, only on DSTV. The Synagogue Family hamwe na Apostle Dora Waruige nitrawetsa kesha nene muno tunyitani na Kameme TV kigosho live ni Friday no mweri keda kanitha-ini wa Ohari Coffee Plaza Nairobi Town kurigani na Kwareri ukwatuma mwene magogona ing'oki irumi na migabo na ohohonia wa magegania oro hamwe na gwa kigogona kia muturire. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangĩ maingĩ. Shera ruhonge-inĩ rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank ĩrĩ rungu rwa Central Bank of Kenya. We mwega muno. Mwiroreri. Mwirorire. Umuthi ndigwe ndinekeno muno makiria ni rutwira muthuri ugito Ngoni wa Thuita ni undu wa kurehe tatu guku na nitukenete ta ciari na community ni gukorwo ni mandamanite na tatu
na tugakena nĩ ũrĩa matugĩte andũ a itũra rĩrĩ. Tũkenete mũno mũndũ atatu gũka gũtũcerera na gũgĩtũrehera tũindo na nĩtũgũkena mũno. Mũthiĩ na mbere na andũ mothage tatu. Oro hau andũ ndutagĩra wĩra metagwo tatu magatũnengera matangi mau matunengera irio iria murona haria iria tugukorwo tukimondora guku Yego tatu raisi kama 1 2 3. Gatagatinĩ kaingĩ ũgĩkĩndwo mwarĩa mahuhaga coro no gĩkĩra kiugo gĩaku kanua-inĩ gakwa warĩria ngoro yakwa ngaria na kanua ngwenda kwĩhokeka wĩra-inĩ ũyũ waheire wĩ Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wanjagũrire gatagatinĩ kaingĩ ũgĩkĩndwo mwarĩa mahuhaga coro no gĩkĩra kiugo gĩaku kanua-inĩ gakwa warĩria ngoro yakwa ngaria na kanua ngwenda kwĩhokeka wĩra-inĩ ũyũ waheire ngũkũgoca Ngai ngũgoca ngathĩrĩria ngumo ya mawĩko maku ndĩthĩna-inĩ gĩkeno-inĩ we mũtheũri wa gĩthithi gĩakwa. Gũkũgoca nĩguo wĩra ũrĩa we waheire na mũndũ ndarĩhagwo atarutĩte wĩra ngũkũgoca na kĩo tondũ niĩ nĩnjũĩ wĩra waku ti wa komboro na hanini ndikanekobere heirwo taranda gĩkĩmĩthika mũmĩathi acoka kĩmĩtunja ngũkũgoca nĩguo wĩra ũrĩa we waheire na mũndũ ndarĩhagwo atarutĩte wĩra ngũkũgoca tondũ niĩ nĩnjũĩ wĩra waku ti wa komboro na hanini ndikanekobere heirwo taranda gĩkĩmĩthika mũmĩathi acoka kĩmĩtunja ngũkũgoca Ngai ngũgoce ngathĩrĩria ngumo ya mawĩko maku ndĩthĩna-inĩ gĩkeno-inĩ we mũtheũri wa gĩthithi gĩakwa. Paoro na Sira maikio korokoro tondũ nĩ mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega korokoro ndĩgiriria makũgoce nawe ũkahora mĩnyororo ngũkũgoca ũnjore mĩnyororo ngũkũgoca ndĩthĩna-inĩ ũhonokie Paoro na Sira maikio korokoro tondũ nĩ mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega korokoro ndĩgiririe makũgoce nawe ũkĩhora mĩnyororo ngũkũgoca ũnjore mĩnyororo ngũkũgoca ndĩthĩna-inĩ ũhonokie ngũkũgoca Ngai ngũgoce ngathĩrĩria ngumo ya mawĩko maku ndĩthĩna-inĩ gĩkeno-inĩ we mũtheũri wa gĩthithi gĩakwa.
Ngai kogose gathererie ngumo ya mawiko maku elenaine kogose ekanaine kogose motha ori wa githithi giakwa kogose Ngai kogose gathererie ngumo ya mawiko maku elenaine kogose ekanaine kogose motha ori wa githithi giakwa. Talayo maore hayana wanekai mobi wathi Yesu kiapatanigire Nilayo amanda motigero rotangiono ne modo wathi Ego tire kido kia goro Talayo maore hayana wanekai mobi wathi Yesu kiapatanigire Nilayo amanda motigero rotangiono ne modo wathi Dayo rama Jehovah Sarom, Yosio umeta kiremaine, no ekweda dayo yama. Jehovah Sarom, Yosio umeta kiremaine, no ekweda. Skieten, igu tire kido kegoro, alayo. Kai mobi wale Tizo kia patanigire Elayo amanda motigiro Ratangiono ne modo wale Dayo dam Jehovah Shalom Yosio umeta kiremaine No ekweda Dayo dam Jehovah Shalom Yosio umeta kiremaine No ekweda Shalom, Yosio umeta kiremaine, no ekweda. Dayo rama, Jehovah Shalom, Yosio umeta kiremaine, no ekweda. Dance moves to target kila. Of course. Maina na matrauma de. No, matrauma de. Wewe. Inawatema rumeo tuajirate waambie tunataka ile kigosho old school. Karoho. Old school. Nikeko. Nikeko kyako. Bari mone kurugari ugeko. Uga sera na ruho. No ugithaka muno ri. No wikore. Roho. Atoma dira mbere na tumewe Topius Pianis na timu wake na datu na Julius wake gosho goko na gakuona kore ya mtandao ndi kure mana wa Facebook kure Kameme TV Kenya page Agnes no zizi gona request cia kune nyinge muno makeria nigo korogi cithoma na muno makirio na kunegeria jamba ici ngeithi cia kuna message irio koro kinyandikira na ririkana o ciringi 300 nacio no ndirage kunegereria kahari undu ungi ni njira ya kuingira hare thini wa M-Pesa paybill ya 570 31 account dem ukandika kiugo jaza ugekera shiringi ciaku 99 Kenyan shillings weko guo ni wewe na kanya ga kwihotania shiringi 300 gwirikere karere ndi na hotani aya eri na muhotani witu wa gatatu egwetwo Judy Wairimo ni wewe hotanire shekeri icio na ni gutiri undu tagaja ni kumunegeria besha ciake farifari aria hothe akire Judy we mwega ege na uru we mwena uriku ndi mwena wa Gatundu south kuku hana atia ukutire na uru no heho ii ritu ga season ka heho Friday hana atia
Friday ti njuru no kung'ang'ana thi haha na tuthoko twakwa twaru tumiji tuthi uguo twendagia. Wendagia thoko? Nyendagia thoko. Aha. Andu no nginya marie? No nginya marie. No akigeria munyaka kuria mwena wa Jaza? Ni thakaga na ni nguthakite bado. Riu takiuge ati niwe wehotanira ciringi 300. Wow, thank you. Asante sana Kameme. Thank you muno. Karibu sana Judy. Aya, na murathimo. Mbeca ciaku no kigena weekend njega. Sawa, thank you domo. Kabisa. Ucio no akigwa ni Judy ekuria mwena wa Gatundu. Na ngwira ona we haria hothe uri mbeca cio no ikorwo ciaku geria munyaka waku. Kenya bedike kuria mwena wa ka Facebook nigetha ndore andu eri kana atatu. Mundu gwitwo Betty Shiko no gwititie request icio cia kigoco gia tene. Kombo muthoni ukiga Count Me In geithia jamba icio na DJ muno. Shege waturaga kiga DJ Akofit. Yes, ni DJ 4J tukire nake guku thini wa studio King akaiga tusonge songa. Good morning mother kiroro mweru wa Sami KD geriganirwo haya mundu gitu kijana msafi akaiga karati na nekwo muno makiria Alice araiga athiri na hii economy mumeoga sana Matumongerere. Asa niguo timogerere matutetie mai Matutetie house Asurabi uwona na ngana wikareja No Teta sirakajana. Ndore fundi wanyu kani adeliver gatondu mafundi maingi na kudeliver muthaba mutumeirwo fundi ucio No deliver as long as Wada kugarata yako na yangu ndirehete wewe. Yada kwa githungu. Okay, all right. Amazingly. Yes. Mafundi tu ni tofauti. Oh, really? So this to mean ona tukiogagirirwo 3% hari ya housing. Hari ona nduma auta wira mwega wanajituma. Ebarata muno aya mukero mwe smart muno makiria ni mwa represent kingdom ya Ngai uria kwagereire. Mundu gwitwo Chris wahuo kiga ekuo Count Me In. Mundu gwitwo Magi Mwashe leo ni salimie geitheka muno Magi haria hothe ukirika wajiko muthuri wa Gituyu kiga wekuo na mundu gwitwo Karimi mamake Jaden Josephine Waithira ukaiga wekuo na John Tesuzi boy ukora mwana wake no wajiko mwari wa Gashiri wekuo uyu aretwo Kelvin Nonsizi na DJ Mkosalama tuko Nakuru Gotea Mathenya guthie akiwa Njoro Davison Wamboi akiwa Kabatini Nakuru Njeri akiwa Limuru Mungai Kinywa Joki Mateke akiwa Githafai Orelenku Goram Show iko fire pull up weekend. Okay, sawa Stella Malisho na aiga gikuona na nywe aige muno mwethiini wa mutambo ni nduje na geithisia Julius wake gosho hadu ya Teresia Moa nginya guthie akaiga salimia timu wake na Dasana and the band. I love you guys. Gutiri odonge na mulobotov muna mulobotov pia gutiri odonge riu you love right back so you Nituraga mutombwe tene na tene haria Ngai akuigite rugama wega kurega gugukira methutha waku ikiugo nikiugaga thutha nene nituraga mutombwe tene na tene haria Ngai akuigite rugama wega kurega gugukira methutha waku itikwagirira ni gwitikirika hahandi umuthi kuri methutha wakwa kuri miriragiria gukinya ndikwagirira ni gwitikirika wira mwega ni utugi wa Ngai waigua maina kihumo na karumore kwenda na ndorio kiria maigire jaku
Jakubu niwe wamwendire Esau akĩmũthũra renda ya nyina ĩtikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka handũ mũthĩ kũrĩme thutha wakwa kũrĩmeriragĩria gũkinya tikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai akĩrĩguo magetha kanokongania matigari rĩrĩa Ngai amwĩire gwĩtĩkĩrĩka nĩ Bozu agĩtuĩka mwene mũgũnda ĩtikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka handũ mũthĩ kũrĩme thutha wakwa kũrĩmeriragĩria gũkinya tikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai ũtugi wa Ngai nĩguo Ngai ĩtikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka handũ mũthĩ kũrĩme thutha wakwa kũrĩmeriragĩria gũkinya tikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai yes tiga kuga baba niwe tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega ũtũraga oro ũguo na niĩ ndure ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndure ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete makunyonereria thĩ ya igũrũ ikĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwetire ibaga rĩa goro ndongoragia thiage na ũgĩ na niĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ na niĩ ngĩcera bũrũri ũguo ndorete igũrũ ngonera wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndiga Mwathani ndongoria na niĩ nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio waũkenagia tũtigirie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ithuĩ tũtigirie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke oh yes
muoyo ndithakanagia tondu mũnjĩtĩri muoyo nĩgire othe ũrĩa muoyo kete ndaconorithio nĩgire othe ũrĩa muoyo kete ndaconorithio ĩngakena ta ihinda muona Jesũ na ndaigua coro waguo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Ndakuĩrĩria mũtĩ wa muoyo ndioirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria ĩngakena ta ihinda muona Jesũ na ndaigua coro waguo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Maitho makwa nĩ makerorera ũthiũ wa Mwathani Jesũ naguo kũgotwo nĩ ũka ĩirie Jesũ muoyo wakwa naguo kũgotwo nĩ ũka ĩirie Jesũ muoyo wakwa ĩngakena ta ihinda muona Jesũ na ndaigua coro waguo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Mũtĩ wa muoyo ndioirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria ĩngakena ta ihinda muona Jesũ na ndaigua coro waguo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Kũrathima mũndũ ndũroragari kana mwĩrĩga ũrindekaio na rĩwa kũninwo nĩ watũmire icio mbarathi Ngai we watua kũrathima mũndũ ndũroragari kana mwĩrĩga ũrindekaio na rĩwa kũninwo nĩ watũmire icio mbarathi Ngai nĩ warire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩ waũtherire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ. Rĩmbo-inĩ nĩ Jehoshafatu gĩgĩtũkanĩro gĩtemangana rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku rwĩmbo rwa ũhotani no nginya rũinwo rĩmbo-inĩ nĩ Jehoshafatu gĩgĩtũkanĩro gĩtemangana rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku rwĩmbo rwa ũhotani no nginya rũinwo Ewe Ngai nĩ wĩrire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona
atini wa udherire Musa ona korwa rurimi rwitu Yeje filare mwana wa mumaraya akiingatwo tondu nethwirwo kuria thirio kimotio Kwibarita tondu ndutiagira andu mauri Yeje filare mwana wa mumaraya akiingatwo tondu nethwirwo kuria thirio kimotio Kwibarita tondu ndutiagira andu mauri wewe Ngai Samueli ati ndutiagira andu maũthĩ ona tene wa ũtherire Musa ona korwo rũrĩmĩ rũritũ nĩguo Ngai sikia hapa nĩo ũguo tũrĩ na ũtũũthĩre tondu ndũnyianyiirwo ta ithuĩ andũ athĩna rĩrĩa mona maũthĩ we wendaga ngoro ĩrĩa ndumĩrĩku nĩo ũguo tũrĩ na ũtũũthĩre tondu ndũnyianyiirwo ta ithuĩ andũ athĩna rĩrĩa mona maũthĩ we wendaga ngoro ĩrĩa ndumĩrĩku iwe Ngai nĩwĩrire Samueli ati ndutiagira andu maũthĩ kuona atĩ nĩ waũtherire Musa ona korwo rĩ rũrĩmĩ rũritũ maũndũ marekaga nĩmakũgania ndana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩmakũgania ndana ta mũndũ nĩguo Ngai oh yes Nekita manene akagegia ngoro yakwa kwenda kũina rwĩmbo rwake ndĩmũtũgĩrie ngoro yakwa ĩroritwo nĩ hinya kainama ũtugi wake no ũranjiganĩte Nekita manene akagegia ngoro yakwa kwenda kũina rwĩmbo rwake ndĩmũtũgĩrie ngoro yakwa ĩroritwo nĩ hinya kainama ũtugi wake no ũranjiganĩte Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩmakũgania ndana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩmakũgania ndana ta mũndũ ngĩthĩinyaga Mwathani ngona ihoya rĩakwa ta rĩariganĩire hĩndĩ ĩyo thũ ciakwa ing'etheire nama ikĩũragio rĩu Ngai wake ngũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩmakũgania ndana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩmakũgania ndana ta mũndũ kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gwathera Ngai agakwamũkĩria agatema njĩra maũndũ makagĩra ũguo nĩguo
gwakite na nema nĩ mwega nema nĩmenyete kĩrĩo nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gothera Ngai agakomũkĩria agatema njĩra maũndũ makagĩra ũguo nĩ gwakite na nema nĩ mwega Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgania ndanota mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgania ndanota mũndũ aye okay. Ndanasirĩrwo kũninwo Ngai wakwa kĩatũra hĩndĩ ĩyo mukwa kwa macinaga Ngai wakwa kĩgarũrania ndanasirĩrwo kũninwo Ngai wakwa kĩatũra hĩndĩ ĩyo mukwa kwa macinaga Ngai wakwa kĩgarũrania mũhatũri Ngai wakwa wanatũra mũhatũri Ngai wakwa nĩgwenda gũtua nĩ maingĩ wanandĩka Ngai ona ndiota gũtarĩria ciugo cia kanua itingĩigana kuuga ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire nĩ maingĩ wanandĩka Ngai ona ndiota gũtarĩria ciugo cia kanua itingĩigana kuuga ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire mũhatũri Ngai wakwa wanatũra mũhatũri Ngai wakwa nĩgwenda gũtua wewe mũhatũri mũhatũri Ngai wakwa wanatũra mũhatũri Ngai wakwa nĩgwenda gũtua mũhatũri Nja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩ kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo
ciothe nĩ ikũnyenda na niĩ ndĩ njĩra ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda na niĩ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga na niĩ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ũguo rĩrĩa mũthiro wokire nĩ wahithire muoyo no kĩũtwa matigarie nĩgetha kũgocithagie hĩndĩ kũgocaga rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgũa ona ũtukũ watumana tũine ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Yes. Crusade. Na tutikoma either usi afternoon yothe nginya waini. Ndakwira kuma thaa 10 nginya kindu thaa 3 hugu revival. Guthie. Watu wa Mungu. Wapi changu ina vilegilege. Fadhali turanyita, fadhali tuiguithanie. Batinyikarane vigelege. Vilegelege. Kulalingana we wako. We wako. Andũ anyele kwaja. Ndio nyire ndio bila thirikari. Ameni control. Iyo nĩ bandit ya wa muthi magĩtunegeria Kigoco Express wathi na ũkenera nambe na ũkenera harĩa hothe ũkĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũgathi na mbere na gwĩtia rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda magũthakĩre na kana magĩkũinĩre na ririkana nĩ gũkorwo ngĩkĩrora ndũmĩrĩri icio ciaku kahinda gatakĩrĩ kũraihu kũrĩa mwena wa Facebook rwĩmbo rũrĩa ũgĩtĩtie o tũgĩgĩthiaga na mbere na ririkana gũkũ tũgũbacagĩrĩra na mĩena yothe tũgatigĩrĩra nĩ wakena kwĩ rwĩmbo na ona mũhuko tũgaikara tũgũcekete tũgaikara tũgĩkũririkanagia tũrenda gũkũriginĩte nĩ wĩhotania ciringi 300 ũkorwo wĩ mũhotani harĩa thĩinĩ wa M-Pesa Paybill 570 3131 account ĩmwe kiugo jaza wekĩra ciringi ciaku 90 na kenda ngakũnengeria ciringi 300 570 3131 account ĩmwe kiugo nĩ jaza no wekĩra ciringi ciaku 90 na nĩngũkũnengereria ciringi 300 na ũgakorwo wĩ mũhotani witũ wa kana na niwe agũkorwo agĩkĩinũkĩra na 300,000 Kenyan shillings harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no uhote gukorwo we muhotani fatani ugerie munyaka waku na ukorwo amekaina 14 na ugithie na iguru nigetha wagitumirwo kimanjikari wakorwo ukihota gukorwo ugikihuthira na ugikiamukira shekeri icio tono agifatira gifadi twithie na mbere guku niguo Kameme TV nyambe nyigire kure mwena wa Facebook ndure mundu gwitwo Joseph Kamokigandani ndani
kabisa Kigosho iko lite. Kevin Bosho na kaiga wikuria githura igia 45 Best Choice Electronics pamoja. Good morning, niko ndani beautiful Kigosho. May God bless this wonderful team. Pius Pianist, more grace to you guys. Mudo gwetwo Cabs akaiga ekuria gatondo ya rugongo hauka Mwangi. Mudo gwetwo Jose Karisto kire kuria Murera Ruiro kaiga wikuo muno makiria. Esther Thirasta galiga gikuona Agnes wa boy namesake kaende na mudu ogwetwo DJ Deniwe kure mwena wa Nanyuki. Good morning manyi ndirero mwero wa Firesi Buthia atia neatia otagika. Haya na mudu ogwetwo Wanjiro mwari wa Gashirio naye gagikuona na Joy Fay ona wewe kwa muno makiria. Kure gwa Kameme TV mudu ogwetwo Peter wa Kigumo we umoja Baraka 3 ukagatwe hamwe rumoro Firesi Buthia ucio ni Nancy Jeroge na ke Sharon Muyuro we Muranga Kagondo ni ukaiga we kuo mudogi ogwetwo Milly John akigara Daidoboro wa Esther Konkara wa Miriam wa Mvogo Ihuru rumoro wa Magien. Haya rumoro wa Firesi nyimbo ni quest ne nyige Kigosho iko top walicheze moja ya DK Karaja nigwa wodina okay nigwa dinaga. Haya ni agane mwatha ni gushe ni mwathaka ni wathaka rwimbo mumaroho-ini azini wa mu uri okuragia request na nyumo wake ina roho-ini wa Ngai roho-ini wa no gatheria bururi no okay mumaroho-ini wa Ngai ate Ngai ni akomaga thina ni ruo renda guthakirwo ekuria account ya Nyandarua na nyimbo request we ni nyinge muno aya no geithie wakandonyi no niguo nero wirira thoma Kameme timena kanono kafuvi ni maratutwara wega muno Kigosho gisawa ngitene magatwanika mothe gutita kuragia mwana hau niguo ngora kuria tiriri mwana ina kahinda kaigana atia mutegutithĩria how long kana mungienda mungienda kahinda kaigana atia for as long as you want. For as long as we want. Gutire kunoga nginya pastor atwire atiriri handu turainire by the way nginya pastor ni urabidi rwagiuke aya atwire ru ni uguo ni ure kishikire ni ure githire handu hedi uinaga ugikora no wazama kiundu kihona nduramenya kuria nyimbo irauma ona nduranoga ni tuthire no rwekora handu nginya ukeuria nyuma nie tawe vingi mire we mushakaenda gucia iyo niyo bisha yore matuine kukahana tutikanoga niriri horo wa winiri okoro so much spiritual ni horo wa roho ndiria waina fiori utwiragwo we bring the heavens down kugo you make a little heaven down here kugo hindiria wanjie riu koina riu utari na mundu ukihuthira roho cio wa Ngai uria ubatie kuhuthirwo mundu akigoca ri no we never as long as you can uria Ngai roho wa Ngai angikuhotithia usekunoga yes oguo uria matuine ri nona matuine tutigakona mwiri uyu niguo nogaga nikio niguo njire sekiuga atiriri handu kinyaga ugakorwo na roho mutheru kana kindu wite roho tondu ndigwita kiundu to nie ni njui ni roho ugikora we nu wati gutuika Pius yo muonaga muguthaigwe ruo ugikora wi thingi koguo ni kuonania kwa Ngai tutikanoga tondu ino ri ndu kino guku tukametiga mundu ta Pius ru atuikaga ta Murika Gabrieli asa no nditire Daudi tono wathaka keyboard no ndita Gabrieli ringi Daudi no wathaka keyboard koguo ngatuika ta Daudi na kenjure ngatuika ta Manoa Manoa thimirwo ni Ngai aterigirire nari mukoro ndika na Manoa ari mukoro I cannot be ndageri gucaria ure wina maitho mundu ari na maitho manini kirekaniroini nona ndiru nona no Manoa tone maitho makiricete yake timo timo ni ta marakanja na haha Daudi ri no magayane they can share ngomoyo kanyaga katore jwe ni mukina ona mundu individually na mukire hamwe ngeithie mashabiki maweteye muno kimere himangi kuona koyo na namba
Sawa sawa. Thank you so much. Ni jitago Julius wa Kigosho kure mwana wa Facebook ni Julius wa Kigosho official ugithi hau ne ukoroge follow page eyo kure mwana wa YouTube ni Julius wa Kigosho ugithi hau ni ukorana na nyimbo shikiri hau makiria muno hena rwimbo rwo muno rutagwo ndimukenu rwe hau thini wa YouTube ugithi hau subscribe na rwimbo rwo no tuke kirathimo kuri ni namba yako ya thimu ni 0717242346 0717242346. Thank you so much for always go to support na hindire yothe twagioka haha ni mwetikagira gututhikiria Ngai amurathime na mutuge wa mundu Ngai amuhekere atari. Amen. Mr. Timothy. Ehe. Mateto. Okay. Turamenyithio ni tuko tugithoreka maiki yaku ni kuria online timu wa Kinanda niguo kumagi kunyita ni tukuheana namba yaku hida takiri kuraihu. Haya mundu gwitwo Pius Pianist. Asante sana. Aha. Ani jitagwo Pius Pianist jokerie ngatho erori othe ya Kameme TV na jokerie Kameme TV ngatho tondu nio matunyitiririe tugakinya nginya twamenyekanire guku na ni mathiete na mbere gutunyitagira na gutusupportaga koguo Ngai arathime Kameme TV na ethi na mbere jokerie aciari akwa ngatho muno Mrs. Gatuma kana family yothe ya Gatuma kana ya Buthia na family itu yothe handu ya Roma Ngai wa mwa marathime no guciara njana eno na makanyitirira kiheo kiayo Ngai wa mwathia kimeka maundu mega joke ngeithie Susan Kabogo na ngeithie mundu gwitwo Reverend Monica Thiani na ngeithie ashirika othe APCA Kasarani Season West kabisa atagoretio ni kwaya thiko ici ndirathire kwaya ni kwaya ya Kasarani Ngai wa mwa marathime muno na kegote mafans mahota kuhura andu othe mendete Pius Pianist arothe manifuata kurega Pius Pianist +254 kuni Facebook TikTok Pius Pianist YouTube Pius Pianist Ngai wa mwa marathime ndimwendete muno Ngai amurathime niguo ruta Michael negerie mundu gwitwo Timo nake nigetha agikorwo agitwe ino iyo yaku ri ni ukuhota gwika ati kana ya Julius yakuhi rio njega inegerwo Timo wa Kinanda nigetha akorwo agitwikira 1 atwire atiriri nake akiri tungimwona mwena uriku. Yes kabisa. Asante. Anjira Timo wa Kinanda ngakenera Ngai ni gukinya guku mugeithia family ya Kamata haria hothe ya Roma kuma kuria mwena wa Nyahururu na Kenya yothe handu ya Roma njitagwo Timo wa Kinanda ugithi platforms inicia kwa ciothe ucarie Timo wa Kinanda ni ukumukora ku ni ndakena muno ni gukinya Kameme TV ni privilege nene gukorwo haha ndi muthenya wa muthe ngacokeria Ngai ngatho ngugeithia mafans akwa othe ari othe makundumite ngeithi ndamuna ndakinyia guhwa Kameme na mwiwe mwithikite na njira nene. Asante sana. Online Timo wa Kinanda Timo wa Kinanda ugithi YouTube ucarie Timo wa Kinanda ni ukora video ici twikaga na njira nene ci cia mathaa maigana na undu ugithikiria kigocano rathimo. Asante sana. Pius ni hindu wariganirwo namba yakwa ya thimu mahe 0721817274 0721817274. haya yakwa Kinanda nani namba yakwa ya thimu ni 0707 161204 0707 161204. Asante. Utiro kundu muthiete murio haha no mugukorwo mugitwinira na nikira tukiuma mwena uyu tuma na two girls tukina mundu ugitwo nginya DJ 4J ina woinete gono gikogo kakihumoro waka nithoreko gitingiurira thi itikiokiatia atia haha kogo to haha ana hakinya na kwata sawa karibu sana na gwenda ngambe nguhe mweke uyu ndukumagithite ni kumagithite basa no ni ugeithirie nduramageithia nduramageithia fans mageithie toke turi hapa kule kuoneka kwa ndugu tugithi na mbere. Okay nitamugeithia muno mwiroreri wakwa Ngai no gikunike nikirarema nitamageithia muno all my fans nitamageithia ariothe marendorera ariothe mafuatagirira ngakena muno ni undu wao tondu korwo tio unajua anapeanga mtu ile side unajua kuna mtu anakutegemea mahali so una put more effort. Yeah, I thank them for that. Ndio na wewe unacheza kila mahali Russia wedding yeah hakuna place zote. Hii weekend uko na plans ama wasi wa kufollow wajue? Yeah, hii weekend niko na plans. Kesho niko na Rurashio. Aha. Yeah, naenda upande wa Nyandarua. Kuna Rurashio huko ya my aunt. Aha. Yes. Ya aunt atakwasha.
My aunt anaitwa Joyce Njoki. Yes. Muthenya wa rucio. Muthenya wa rucio. Maiga mburi rarekwa. Mburi rarekwa tata. No ginya. Eni. Kabisa. Yes. He andu thaka hii a specific place kana ukoragwo kundu different. Ni mali difference kwangi a specific place. You are mobile. Yeah. Haya wetu ni ubi. Yes. Yes. So far so good, una enjoy the job na imekuaje? Imekuwa poa, though kuna challenges obviously lazikosangi, but tunapambana tu. Yeah, inabidi unaenda hata ukipata challenge, hiyo challenge ndio inakupea nguvu ya kumove on, inakupea motisha. Yeah. Yes. Ndio. Na hii mwini unalikuwa unapatanga aje ngoma ndio akupatie ucheze, unaangalianga nini? Tunajue ni udubura kwa mundo. Siago duborago, but huwa wananitumia link wenye wanataka niwachezee ngoma na ninazipokea na download nyimbo zao na ninawachezea. Yeah. Unatumwa wapi? Facebook ama YouTube sana sana. Okay. Yeah. Aha. Na msekta kukufollow social media weta gatia. Social media joika ineta DJ Foyje. DJ ni DEEJAY. Foyje ni PHOYJAY. PHOYJAY. Osio ne foi. Foi. Foi unele to wabo ile. Umaonya nike. Nama ndiye maonya. Ndikoria. Namonderia, ndikoderia tukoya. Tukaba tukoya bota ndira ndimo wa foi. Wa ndimo. Foyje. Tana kija kwe foi. Na ndimo gerete kuri asa ona maitweta kwa hapo ikogwa nakupenda no ne ndiriendete muno no kio ndari tumirire taritwa ria kwa ria stage. Yeah. Okay. Kugo wewe gutindukita wa foi. Yeah. No wathi guciona mami ndagitambura gati ne foi. Ne waboi? Ai ne waboi thambia ito. No thie githiri. Atambui twa bebe. Ai. Okay, uruge ngima. Wewe ni nani? Sawa, asante sana. Bado marikenio rege social media. Ushoke tuthakire rumwe. Tushoke tudie. Okay. Social media zote TikTok, Facebook, YouTube unapatikana kama DJ Foyje. DJ ni DEEJAY. Foyje PHOYJAY. Yeah. Namba yangu ni 0706795800. Yeah, kabisa. Yes. Mawe mabuku era. Mabuku era. Mabuku magi matigane namo. Mabe matigane namo. Mabe mahorere. Tende pesa. Yes. Usiyetoke. Wakigucore DJ Foyje no akiwa koroge hota gukoroge kimuona na uria gweka ni 1212 tutware rwimbo-ini Mekugaithania thaici kana kam mundu mwe thaici my dad, my siblings, my mom na wasalimia sana na ureke ngwire ni ndaga kugugaithia ni mundu kuhurwo uria uthondekaga njuire aranjirire atiriri wathi ku ngeithi cia mbere zikweza Agnes anaitwa John Mdogo. Yeah, niye unitengeneza nywele. Sasa aliniambia nifikisha na nimefikisha. Ni sawa kadiri. Tunakire. Yes. Haya. John. Natuiretana waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nĩcikatũria kayũrokagira ndicaitene atia ikĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai